Muthenya wa Juma mweri 3 mwaka-inĩ wa 2024 nĩ muthenya ũrĩa ũgũtũũra kĩririkano-inĩ gĩa bũrũri wa Kenya, kuona atĩ nĩguo muthenya ũrĩa itũũra rĩa Kabati mwena wa Endarasha rĩatũngirio maithori kumana na ikuũ iria ciumanĩte na mwaki thukuru-inĩ wa Hillside. Ni riboti ĩno ndamenyita kĩndũ thaa 3 no kũrĩ andũ a bamĩrĩ makorokete kĩroko gĩa tene na moka na maingĩra thĩinĩ wa cukuru na mwana witũ tũtĩtũramwona nginya mathaa maya. Thaa ici tuma Muiga tondũ nĩkuo tũkwĩragwo kũrĩ ciana ciatwarwo, twathiĩ nĩ twaga mwana witũ. Thaa ici kũrĩ andũ mathiĩte ũthaya, thaa ici maraheana riboti kana nĩ monete mwana witũ. Nja wa thukuru ũyũ namba nene ya aikari mekinyĩtie gũkũ nĩguo gwĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, na ũmwe kwa ũrĩa ũngĩ makagirĩka makĩria nĩ riboti ĩno. No kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ tũtinakĩhota gũtereta tũmenye nĩkĩ, no ũrĩa wothe angĩrahotire gwĩka nĩekĩte, na no kĩo hihi damage itanakorwo very extensive. Arĩa mekinyĩtie gũkũ kuma gĩkĩro-inĩ gĩa thirikari nginyagia aikari makiuga atĩ nĩ muthenya mũritũ makĩria kũrĩ itũũra rĩrĩ. Shida kubwa tumepata mhanga hapa kwa sababu tumepoteza watoto katika moto ambao uliteketeza bweni moja ambao lilikuwa na watoto wetu hapa. Watoto wengi waliweza kuruka na kupata usalama, lakini hatujui ni wangapi haswa walifanikiwa. For coming to be with us during this difficult moment. It is indeed a dark day for Nyeri. Na kuona atĩ arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ngoro ciao nĩ nditũ maithori makauma ngoro-inĩ ciao na arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa bũrũri ũgirĩkĩte. But the indicative numbers that we have heard this morning is that we've lost 17 of our children. There are 12 that were taken to hospital. There are 4 who were having quite some burns. Maabitha nene thirikari-inĩ matongoretio nĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩ mekinyĩtie thukuru-inĩ ũyũ na nĩguo kũũmĩrĩria aciari na aikari aya na kũrĩa meranĩire kwambĩka ũthuthuria nginya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ kĩmenyeke. Kumana na mũtino ũrĩa ũgũmĩire cukuru wa Hillside gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, aikari mathiĩte na mbere na gũcakaya makiuga atĩ ciana iria irakuire nĩ ciana itararĩ na ũmenyo na kũrĩa morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere na gũthuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabati Endarasha kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Boni Wathuku.